gukua mwana. Mutumia ni wakoragwa agifeed mwana. Okay. Na feeding yukaga na thakame. So thakame no nginya yume thiini wa mutumia cross thiini wa placenta ithie kwe mwana. Okay. So endometrium riria mutumia ena periods, endometrium ni kumaanisha ni kumera uma. Ni kunuka. Ikonuka. Okay, ugiaga gukua mwana. Ugiaga gukua mwana. Aha. So riria wobanda ri. Yes. Endometrium itiukaga. Ndionukaga. Nduri na kahinda ka mweri. Nduri na kahinda ka mweri. Yes. Ungia kahinda ka mweri ri. The first thing twiciragia no korwo wi muritu. Ugiaga kahinda ka mweri. Aha, yes. So ni atiririe ironuka ni ku get ready the next cycle ungiobanda it's ready. Okay. Nikio itagwa menstrual cycle. Mutumia normal nikio tumionaga o mweri umwe, so in an year 12 maita 12. Normally, yes. Okay, normally. Okay. Ni boka kama thina mangi no goke kisese singe. Okay. Yes. Okay. Koguo riu rira mundu ena murimu wa endometriosis ri tondu normally ni waiganira shed ni atia guthiaga na muri nigetha utwike it's not menses cia kawaida riu ni watwika murimu. Yes. So definition ya endometriosis ri tuaga niriria cells kana tissue ibanene na endometrium irakura nja ya nyungu ya mwana. So, bere twaugaga atiriri endometriosis ni endometrium igikura nja ya nyungu ya mwana. No thutha wa research ri itibanene 100%. Itihanaine 100%. Okay. So ni tissue like ihanaine but it's not the endometrium yenyewe. Na koguo waiga irakura nja wa nyungu ya mwana ri no ikure githuri. Aha, no ikure inine hado ho thini wa mwiri. Okay. No ikure maraine. Aha. No ikure thini wa brain. No ikure anywhere. Koguo cells cirakura ihana endometrium no tissue. No ne shiki behave odomwe. Ibevaga odomwe. Koguo kahinda ka mweri gagiuka tissue ino igikura brain hakiri ciaku ni ikura thakame tari kahinda ka mweri. Correct. Okay. Yes. Na nikio wanaga symptoms cia endometriosis. Ciukanagiria muno makiria na periods. Niriona kahinda ka mweri. Okay. Yes. So o uria nyungu ya mwana kana ino twauga endometrium ira respond thini wa garuruku wa mwiri no ugu tissue isi kana to cells tucu turauga tura respond kwi ugaruruku uyu wa mwiri uyu muno ukoragwa thini ni undu wa hormone cietagwa estrogen. Okay. Thini wa mutumia. So first categorically ni murimu wa atumia. Ni murimu wa atumia. Okay. Yes. Okay. Yes. So endometriosis itenyitaga arume. Tukamigwa hari arume. Yes. Tondu matikoragwo na uterus matire reproductive system ni tofauti. Yes. Yeah. Yes. Okay. Yes. Koguo apart from co bleed tondu kahinda ka mweri goka ni turaga thakame. Yes. Ni kuigwa ruo. So the symptom ire muno yonekaga muno ni ruo riria mutumia ena kahinda ka mweri. Okay, ile twetaga cramps. Now, be ngurani pain, ruo na be cramps. Okay. So tungiamba kwerwa cramps ni ndwiri. Then tondu kiuri giki ni giukaga ni ri go differentiate. Yes. Kuma with cramps, gatagati ga cramps na pain ya endometriosis. Naturally cramps heka undu iguaga. Ni kuri karuo. Be karuo gokaga. Yes. Na karuo gaka gokaga tondu riri nyungu ya mwana nira contract. Ndio contract gwetagwo atena. Nira hinya. Yes. Nira hinya ni undu wa undu umwe. Undu wa mbere rikana buria njugire ni ati nyungu ya mwana ina mikiva ya thakame. So riria period zero kari na riria thini wa endometrium kana ino lining ya thini ya biriria kuonuka ri blood vessels ni itigagwo ciikite ate exposed. Okay. Kwoguo nyungu ya mwana ni kwenda kubibinya nigetha
ibibinya mikibe no ya thakame itige ku bleed. Ucio ni undu wa mbere. Undu wa keri ri rirera bibinya ogu ri ngothi eno eronuka no nginyagia giki atia yume nikio ugukorwa na andu na cramps uria uiguaga ka uncomfortable nigetha ru umenye roro cramps cia kawaida roro ruo ni rwa kawaida ri ni ruo ruhana atia reke njurie gatagati ka 1 nginya 10 ni ruo rwiha. So ruo ruru ngwa ni ruratuma unyue ndawa na rutirathira ti ruo rwa kawaida painkillers na itiraguteithia ibuprofen buscopan itiraguteithia ti ruo rwa kawaida. Ruo ruru ongwa ni rura affect wira kana cukuru kana your normal life ati riria period ziroka maundu mothe ni marugama mambe marugame. Ruo ruru ti rwa kawaida. Onkwa ruo ruru ni ruratuma uthi thibitari kuthecwo ndawa cia ruo kana gukoma thibitari. Ruo ruru ti rwa kawaida. So riria turakorwa na murwaru ena ruo ruru ruroka frequently, ruo ruru no rukorwa rwi sign ya kuga wina endometriosis. As much as tugaga ruo tomo baka rukorwa ni endometriosis, in most cases kana maita maingi riria wina ruo rwa muthemba uyu no rukorwe rukiuga ni endometriosis. Na kugo we muiretu ungimenya riria kahinda gaku kanjia kugo before that tuiretu tonini they're safe until then kana niturona cases cia endometriosis mundu atanjitie kahinda. Are there cases? There are no tutionaga cases cia endometriosis muno before mwiretu ambiritie periods yake na gitumi ni undu wogu tukuaga ba mbere riria mwiretu munini ambiriria kuona periods kana kavinda gake ka mweri ni kuga ati mwiri wake ni wambiria gu produce hormone etagwa estrogen. Na murimu wa endometriosis utheremaga under the influence yake ya estrogen. So no akorwo ena to cells kana to cells tu kana to tissue tu twa endometriosis mbere ya ambiritie period but tukwambiria kutherema riria ambiria kuona period tondu nirio ambia gutuika na influence ya estrogen. Na nikio tuonaga murimu ucio ni uthiaga ukurite na muno tuga ni murimu wonekaga kana onyitagwa muno thiini wa reproductive age kuma miaka 13 riria mwiri tuambiria period nginyagia baria period ciathirira 45 to 55 menopause 45 to kuringana kugo we bracket ineo no ukorwo we ugwatini wa kugia endometriosis ni ukorwo we ugwatini wa kugia endometriosis. Na no wega kumenya atiriri of course thiini wa Africa tutina research irore no research yonanitie atiriri we atumia 10 miaka eno kuma miaka 13 nginyagia miaka 45 ya ungoya atumia 10 umwe endometriosis. One out of 10 they have endometriosis. So then curia goes back niki murimu tutokorwo tukiwaria niki uroneka riu ni ukoretwe ku kana ni atia murimu ni ukoretwe ku no thina ni atiri tutikoretwe tukibota kunyita tene kana arwaru matikoretwe makimenya ici nicio symptoms cia ndui cia endometriosis na nipo riu now we are doing awareness nigetha onkorwo wina mathina turaririria nipo twauga ruo riria wina period ni tukugite kuremwa ni kugia mwana na wina ruo ni tukugite ruo riria muracemania na muthuri waku aiko muhiku ni muracemania thiini wa kibiko riu mugakorwo wina ruo ona mutirabota gutimiza mahitaji thiini wa kibiko it can be a sign ya endometriosis. So ni wega kurorwa but now there's a challenge. And this is where the big challenge is. Karaba ni pothina thina we ati ti arigitani maingi makuukiritwe kana matarukitwe ni thina uyu wa endometriosis. Niki number 1 ku make diagnosis ya murimu wa endometriosis
ni undu muritu. Ingioka riu da present symptoms ciakwa kana uria ndiraigua kuga ndina endometriosis ni undu muritu muno. Ni undu muritu. Riu nigetha twike ithimi tuone ni undu utekaga skill e iguru. Nibo tugaga riu no nginyagia murwaru one endometriosis specialist. Kugo ona ndagitari ingi atumia mahota kuremwo ni kurigi niko first of all kumenya gynecologist ingi no maremwo ni kumenya. Ndiana thomithwa murimu wa endometriosis ngithoma obstetrics and gynecology. So ni ukuona na nginya kuthomithwa muno utikoretwo ukithomithwa. Riu nikio tura create awareness. Ati thina uyu wiku and it's a big problem. Na ni turakena muno tondu riu nginyagia arwaru ni mareumiria. Riu gakorwa it's becoming a public concern. Now ni tukubota coagitate whereby masukuru twina syllabus ya kuthomithia murimu uyu patient arwaru ona mbere o thibitari ni ukoretwe wina information ati thina wina no ukorwo kimancha ni endometriosis. So tucokerere ndagitari riria ugire cells ici ni bleed kana ni ikuruta thakame oria thakame ya kahinda ka mweri kaumaga. So tuge for example cie githuri kugo ona mahuri kana system yaku ya muhuhiria ni kugia na thakame na thakame yo ekumatia. So what happens riria cells icio ikondo gutiganite? So undu wa mbere ruo rutiokaga ni undu wa bleeding ruga ni kindu twethaga inflammation. Kanoga inflammation ndibura ndenge metana nitakuoboka kwina ugaruruku uroka ni undu wa thina super ya murimu unyitete. Na nituonaga nerves cia ruo ni ikuraga around area ikurite ni endometriosis. So ruo kiu nikio gitumaga ruo ruke no gucoke kiure giaku ri ungukorwa wina let's say endometriosis ino ikithuri na ni wambiriria ku bleed itina njira ya thakame no kuma kwa egwikara igiaccumulataga pole pole then eventually ugakora thakame ni yaingira muno thiini wa kithuri maburi maku ri matirabota kuruta kwana kuhubia uria kwagirire nibo gukora either riria mutumia na ungora riu ena tuge endometriosis ya kithuri iyo watumira ni gukora riria ena menses ugakora ena lung collapse kana ni aremwo ni mahuri make ni mararemwo ni kuhubia na ugakora akathi kwenda gitari wa mahuri but dagitari wa mahuri agakora kwina mai kana kwina thakame akadrainwa no makona ino ni thakame no gutikuria ati thakame iraumaku. What could be the problem? No tondu murimu wambiririo tene mutumia agakora ni ari na thina wa ruo but kwina kindu twitaga gaslighting. Athitha thibitari akirwo no ndwina thina gaslighting ni tugoka hau tondu ni ngenda kuri horo wa myths iria ciekwo tondu reke ngwire riria wina kahinda first of wiragwo ni gwiture tu anduri na ruo ukirothie ona ithu tutiari kuo tutiakoririe ni tugoka hau. Muredi wa Kameme TV turari horo wa kindu gigwitwo murimu wa endometriosis na ni murimu tugo waigwa thini wa kiga gitu gia gukua ciana ni gukoragwo na cells citagwo endometrium no cingikura nja wa kiga kiu na cells icio ihanane ta icio ci hau riria wina kahinda gaku ni urikoragwo na cells icio ikiuma kana ci handu hangi thini wa mwiri tugathi na mbena uko tugitauko murimu ucio na ndirakwira twariria we muciari we mundu wigwere hau tondu kairi tugeka nini kanjia periods ugie na ruo ruru hihi tugo tuiga gutie na information kuguo ni wega tugakorwo tugikimenya wahota guteithia o mundu na turi oho no gukunegeria ciringi 100 ciringi 300 ona kana bonus ya ciringi 10,000 na ni hara thini wa mpesa yaku pay bill ni 137171 account name ni gwikira ndemwa K na gwikira ciringi ciaku 99 137171 account name ni gwikira ndemwa K no gekira ciringi ciaku 99 na ni gaikunegeria ciringi 300 oria turagithie na mbere ugakorwo kiri muhotani witu wa besha icio na ni kahinda gatari kuraihu gukorwo nginengeria muhotani witu shekeri ciake rikana no urie kiuria giaku hara thini wa Kameme TV Kenya mwena wa Facebook page itu nigetha ukorwo ugienda gukorwo ugikiuria kiurio giothe no ukorwo ugitwariria hau magireiga Dr. Njagi he's the best ni mundu witwo maginya guthie kuguo
tucoke hau hekiria riu ni myths kana tukuga atia maundu maria ukoraga ni marahinyiriria atumia ona mundu ena ruo ru ugakora ndanatangikirwo uria kwagiriire maundu maru igwaga atumia makiro tu kaigwe ndugu ndakwira kaingi wina kahinda kagakorwo kena ruo muno. Very few people believe na wagwo ni gukorwo mutoro waku thita kawaida ukerwo wa ciara ni gagathi ruo ni rugathira. Ni maundu mariku makoretwo mekihinga gia ona kurigita na kumenya murimu uyu. Kwina undu gwetire ukiaririria muno baria tu marambirie periods meragwa ruo ruru rungiambiria ni gwitua. Yes. Na especially ame high school. Ninguririkana mbere ya njokete cukuru gwika obstetrics and gynecology when ciana baradekaga internship tu masukuru ni mokaga and there was a diagnosis twamabeaga na wana meigwa maybe etagwa hysteria. Hysteria ri yari ni diagnosis ya kuga murwaru ndena thina ni karetua na hysteria ri ni diagnosis iria applyaga only kwi atumia. Arome matira wamena hysteria na begitumi hysteria ri ni ritwa rina rinyithanite maita meri bena hyst na ria. Hyst ni nyongo ya mwana. So ni kuga ni ati ni undu uroneka ni wa gwitua kwi mundu uria wina nyongo ya mwana. Neno yari diagnosis yonekaga riria atumia mena periods kuma tene 1800s hindi ya bara hindi tene muno bigo mana maguka maito mari maciaritwe tondu thina wambiririe miaka iyo na ni turona makora tondu bingo yo mena thina ucio magakora ni gwitwo tondu guti kindu kironeka. Even up to date kwina ukathi thibitari wina ruo ukerwa atiri wina mwiritu waku ukerwa mwiritu waku ni katarenda kuthoma ndena thina guti thina na ucio ni undu wa mbere. Kwaga gwitikio kwanda gwitikio because wagwo ni kumiriria ruo ruru. Anyway, you are a woman, you know. Tumia ndagiro gugikorwo ne kumiriria ruo na mathina getagwa tumia ni gutumiria ndugetumie iwagiro gutumia wagwo ni gutumia and maybe ni undu wa kwaga umenyo ri ona ciari no mathige tondu omana korwo hihi meho makagia ruo na makomiriria so they are wondering we uraremwo niki ni ndu ikingurani na kahinda gaka kari kugoka ge special twari na kabinda gaitu tukigia ruo na kawi ngurani na muthemba uriku. So ucio ni undu wa mbere nayo so mithio ya mbere ni kuga atiriri ati tondu mami waku kana family member ari na ruo ruru so it's normal it runs in the family. Ucio ni undu one myth. Na tuiho endometriosis no ni genetic no genetic. Undu wa keri ni taboo. Taboo and culture beliefs. Nyandu mega na maragiriria openly undu wegie menstruation kahinda ka mweri anini muno. So bena bandu ndirarira kwaririria ni turaririria masukuru ciana guciira uboro endometriosis just awareness. Na ndirabeana story ya kundu ndanathi ngakora mutumia thiini wa kabinda ka mweri ni marutagwa nja ya mucii makathi oguku Kenya itu ni ndanathi ngona riu tukiaririo cinangiciia ni undu muritu ri bena umwe turari nake arauga atiriri thiini wa culture itu ri ndingiruga cabaci riria ndina periods na ni homework ndirakube tondu community icio cigeku nuona uria tuoete undu ucio wa periods na akinjira aratwira ati eritu kana athomithirwo kuma emwiritu munini riria wi thiini wa periods ciaku ndwagirirwe kuruga cabaci ndwagirirwe kuruga ucuru uria wari wa gukia ni tondu you are considered unclean and we mundu na giko thiini wa period. So na kirikano hendu kiaragio horo ndikwenda kwaria mundu ni na facts njega no nda njohe handu urikie kura thakame ndigithothi so nuona undu uyu pora tuoete kuma tene tuoete ati anything around ya kabinda ka mweri ri ni undu utoekaga wega so unkora ba unipo mundu wa mbere ritie ri ekwaria ati oboro waruo
So agakorwa ni kuumereria aromeria. So aya ni mu mathina maria tukoragwo tukiona makigiririria gukorwa tukiaririria uboro wegie thina wa reproductive system kana mathina maringanite na nyungu ya mwana kana kavinda ka mweri. Wow. Ucio ni ndagitari Njage agitutariria uhoro wa endometriosis na muno myths iria ciho riria wajia kuona kahinda ukaigwa ruo makiria rukirite ugakorwo nduretikio kugwo ririkana no utwaririe no urie ndagitari kiuria giaku na bacitu cia thimu ci hau theinie wa kindu gigwitwo screen yaku hau ni uguciona hau thi no uhure thimu na urie ndagitari kiuria giaku kana ni kurigitwo rigititwo kana ni ndariri ciothe wena cio no ukorwo ugitwari tondu ngwire tukaga haha gukorwo tugikihona kugwo ni wega muno makiria ukiarie na ndagitari witu rucini rwa muthe haha ni undu waku we kiumbe na ngwiraga haha ni kindu gigwitwo free consultation kugwo woka haha ni ugukorwo ugigiteithika na no hote gukorwo ugikioria ndagitari kiuria giaku na ngumenyithia horo wa kindu gitwo mugithi All Stars kure mwena wa Chomazone Jumamothi tariki 24 February aini mwaki aguko Kikuyuland ni maragwitira andu monene ni mugithi All Stars uri wakora Chomazone kure Roiro Town kurigania na railway na kio kigwa kuhiwa murio gakorwo ku live gitongorete ni first officer mwenyewe Jeff Njoroge na DJ Kariz Rebo ukarigithirio ni waithaka wa Jenny Karaiko Master mwenyewe Josega Tutura Samido Peter Kigia Dr. Ediga Thege Joyce wa mama muzima kuruga wa Wajiko Gathe wa Jerry Garo ya Junior Martin wa Janet na aini aige muno makiria muogo urugamirirwo ni AMG Realtors Comfort Homes together as one kuigira no shiringi 500 kuria regular na wenda guthie VIP ni shiringi 100 mugithi All Stars Chomazone 24th February Saturday no yokite na ainino akigwa lineup uria igitarie kugwo ni wega ukorwo ugikibanga tene marakiuga maisha mama ya mzima kirikuo haya wewe utonda kura no tuhurire thimu na turi na kiuria kuma kuri Mary Jerry na ni kiuria gwendaga kurehe Arori haro Kameme TV nauliza na wakati unatumia family planning wakati periods zinakuja zikiwa chafu like haitoki ikiwa kwa damu inakuja kama vitu za black wishiria arori kana family planning hii ni affecta kahinda na goda kunyitania kiuria gikina kyo goda gukuria tuge twanaigwa situation mundu athiete na ruo ru kahinda kau you know sometimes ukona mundu ni introduce to family planning methods very early to remember ne dio kana ne misdiagnose water hormonal imbalance so tukona ni taru aire twani ni mara introduce to jera cia gubanga ciari ci regulate hormone you know dikana nyitania ciuria icio no nyitania ciuria icio so undu wa mbere kwi kiuria kiu gioka kuma kwi mwiroreri witu yes Lengiwa kwa ndakame yaku ni rauma nyingi na ni rauma netoka na vitu za black jiro ni wega one ndagitari okay tondu usually ti undu wa kawaida kuona dawa cia kubango ciari kana contraceptives ikireta thina uyu wa gukorwo ni ula bleed so no akorwo ena thina ungi uria uratuma akorwo ake bleed na kwina maundu ngurani maria mangituma so ni wega one ndagitari na most likely aburwe mbisa ya nyungu ya mwana ucio ni undu wa mbere na kiuria kiu kia kubeana dawa cia family planning ni koragwa njira ya mbere especially nginyitani na kurigita murimu wa endometriosis ni tubeanaga dawa cia family planning ti undu wa kuga ati endometriosis ni undu umwe na hormonal imbalance na ni wega gukuukirwa kiugo kia hormonal imbalance ndire haugo twambe twethimu haugo hormonal imbalance ni ugocokereria oho hello good morning hello ohoro waku mwega muno wi mwega bara twananci yes uria ndagitari kiuria giaku niĩ kwendaga kũria kĩrĩ yes kwĩ hĩndĩ ndĩrathiĩte thibitarĩ na nĩngoretwo ngĩthumbũrwo mũno nĩ gas na ndathiĩ thibitarĩ rĩu nĩ ndĩrakĩheirwo ndawa rĩu ũgakora gas iyo bado na waheo ndawa rĩ bado ndĩrathira na ũgakora nĩ ũrongithi mwana
na mwana akorwo ona Kenya araturwo muno ni nda riu maraugire ati thina ucio wakwa wa gas niguo ndirasapply ra mwana. Okay. Na mwana ona ndamuhe ndawa ni ndirona change niguo riu ngwendaga kuria ndagitari kana ni possible ni gas yakwa ngiongithi mwana ka no ngorwo ni ndirasapply ra mwana. Okay. Alafu ndina shindano ya implant. Na period yakwa ndiokaga. Okay. Riu ugakora rimwe nginya ni uraturwo ni mugongo kurio ni mutwe. Okay. Riu ngarigwo kana shindano ĩyo no ikorwo igiko mathina mau mothe. Mwana igana atia? Mwana thaici ena 1 year, aratanire 1 year ira. Ku implant wekirirwo immediately after wagĩa mwana? Asha implant wekirirwo mwana ena 6 months. 6 months. Okay, ikara thini wa mutambo. Asante. Ni nĩgũcokeria thini wa mutambo ikara hoi. Okay. Haya tucoke hari ha hormonal imbalance. So hormonal imbalance ni kuga ati periods kana ria periods iroka wena undu koragwo wikikite mbere yo ni kumaanisha ni ukoretwe urutete itumbi kana ovulation na maundu ya mothe process ino yothe irregulatewa ni hormone. Okay. Na hormones ici cikoragwa ikiregulatwo kuma kwi your brain. Okay. So vangikorwo vena anything iratuma hormones ici itikarute wira uria ciagiriire nikio rimwe tugaga kiugo kiu kiretwa hormonal imbalance. Okay. Na hormonal imbalance ici muno ni ibeanagirwa dawa ya contraceptives kana dawa cia kubanga uciari. Okay. Gitumi niki ni tondu dawa ici ciena hormones igiri imwe ni progesterone na ingi ni estrogen. So ni undu wa mwiri waku ni wa supply wa na external hormones kwogu ni ugeragia ku regulate the hormones. Okay. So vau nivo undu ucio urokirira. Okay. Na tutaumite vau ni kiuria thani giguka wakora dawa ici ni cia ku regulate hormone iringanaga atia na endometriosis. Okay. Kenya bejore mwiroreri bitu thimu tuguthie na mbere thengi muno ndagitari. Good morning Lynette, horo waku? Salama. Naitwa Lynette kutoka Kerugoya. Yes Lynette. I'm 22 years old. Okay, last year ni diagnosed na endometriosis and ovarian cyst on both ovaries. Ovarian cyst. Okay. So nimekuwa under treatment. Nikapata shindano ya Zoradex. So kile zangu zikamiss. Okay. Na hiyo bado uchungu haijaisha. Okay. So gynecologist mwenye huwa ananiona akanituma Kenyatta. Okay. Nikafanywa laparoscopy. But endometriosis haikupatikana. Okay. Wakapata niko na developing fibroids. Niko na fibroids? Fibroids. Okay. Si kubwa. So nilikuwa naomba nauliza daktari. Naweza kuwa na hiyo endometriosis ikuwe ni kujificha imejificha ama ni nini? Nimekuwa na uchungu sana. Okay. Kwa sababu hiyo uchungu inafanya nikose hata kufanya kazi. Okay. Na inakuja during your periods? Hata bila period unapata uchungu uko throughout day and night, hata nikikunywa painkiller saishi. Alright. Aya, asante sana Lynette. Kaa kwa mtambo. Okay, asante. Aya. Okay. Twashoka haria ha tunashuriri wigire ndashinyita ndashinyitiririo gwo wega ndashinyitiriire wega ngora ru riki kujokeria kira nigetha tucokerie eroreri. Yes na I think ogucio riroka ningugeria kuona ya ngunyitithania ciothe pamwe nigetha tucokie tutigagicoke bara tukwaragiria. So tukiaririria oboro wa hormonal treatment katuciete hormonal treatment bandu bagucieta contraceptive kana dawa cia kubanga uciari. Okay. Ria turatumira hormonal treatment na bene mwete Lynette auga Zoladex. Okay. Na ni ngutariria buri arutaga wira. Ni ukuona kiria kiratuma tutumire dawa icio ni kugiririria murimu uyu gukura makiria. Okay. Na riria twaugiririria kana suppress. Yes. So dawa ici mostly kwa cia suppress endometriosis. Okay. Kwa ni ukuona riria tura suppress endometriosis symptoms ni ciagagira banini. No te kumaanisha ni twakiwa kana ni yathira. So nita kuhinyiriria utige gutherema. Utige gutherema. Okay. Na kunyibanyibia symptoms. Okay.
nĩtũranyitana. So kuma bau then nĩtũkuona nĩ respond kana ndena respond. No kĩndũ kĩa bata mũno makĩria nĩ gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ mũrimũ ũyũ ũtheremete ũgakinya kũ, nginya ha, nĩ wa stage ya mbere, nĩ wa kerĩ, nĩ ya gatatũ kana nĩ ya kana nĩ ore stages muno nĩ stages. No thĩinĩ wa ithuĩ arigitani tũtiendaga gũtũmĩra stages, twendaga kuga ũtheremete nginyagia kũ. Koguo nĩ ũgũkora nĩ ũratherema. So rĩrĩa tũratũmĩra ndawa ici tarĩu ĩmwe ya gwetwa nĩ Janet Zoladex, nĩ ndawa ĩmwe mũtumia abeagwa ya gũtinia kana kũgirĩrĩria periods gũka. So ĩgakorwo nĩ ndawa ta ya gũkinyia tũmĩtaga menopause, no nĩ mbere, no nĩ ndawa ĩyo yathira binya rĩ nĩ ĩcokaga period igacoka. Koguo it makes sense kĩrĩa gĩtũmĩte kahinda gake kore. Kĩrĩa kahinda gake korete tondũ ndawa ĩno abetwe nĩ ya gũtũma periods iciũre. Rĩrĩa periods ici ciora rĩ ndũkorwo na symptoms. So you're assuming period ciora gũtirĩ na symptoms. Gũtirĩ na symptoms. But now ena ruo bado. Koguo nĩ kũmaanisha atĩ ndawa ĩno ĩtiraruta wĩra. Na nĩbo tugaga rĩrĩa ndawa ĩno yaga kũruta wĩra rĩ, then what kĩrĩa tugaga ũrigitani ũrokaga nĩ wa surgery. Na bani bondo mwauga ni athiĩte Kenyatta agekwa laparoscopy nekaga kuoneka. Kĩũria gĩakwa nĩ kuga atĩrĩrĩ laparoscopy ĩno rĩ ekĩtwe no. Twĩrona nĩ tuonaga arwaru mathiĩte. So laparoscopy na ithuĩ tũgĩta uko nĩ surgery. Nĩ surgery. Na rĩu surgery ĩno na nĩ tũkamĩarĩrĩria mũthenya ũmwe rĩ nĩ surgery ya tũmarima tũnini. Iria wikaraga tũmarima tũnini kamera ĩgekĩrwo thĩinĩ wa nda ya mũtumia tũkabota kuona. Neo nĩyo yarĩ a gold standard ya diagnose mũrimũ wa endometriosis. So rĩrĩa athire na kĩrĩa kĩandegua kĩambutia banini nĩ atĩ Janet nĩ wa Kĩrũgũya gwitũ. No aumĩte Kĩrũgũya agoka all the way nginya Kenyatta. No ũrigitani wa endometriosis wĩ kwao mũciĩ. Nĩwona mathĩna arĩa twĩ namo. Na nĩonetwo nĩ gynecologist agatumwo Kenyatta. All the way. So system itũ rĩ also nĩ twagĩrĩirwo gwĩka atĩrĩrĩ ũrigitani rĩ no ena ũhoti wa gũteithia arwaru aya. Na nĩbo gĩgĩrwo ngiuga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ kũbeana awareness. Twambe twarĩrĩrie ũhoro ũyũ. Nona matha maitũ nĩ mathiĩte mũno ma gũkorwo tũgĩgĩikĩria gĩkorwo mwerekeri wakwa nĩ tũrakĩiguithania. Twambe tũkire tũrĩ na kĩũria, he mũndũ woria kĩũria na nĩ gũtũcokeria tũgĩcokereria. Muulize ka treatment ya endometriosis is it a must ufanye surgery ama kuna dawa apart from family planning? I'm asking for my neighbor. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Shiro wa Kimari. Twambe tũikĩrie tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwanĩria na ndagĩtarĩ na nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tũgũcokia ciũria ciothe na onange tũgĩcokia ciũria tumenya hikũrĩa tũgĩkorwo tũkĩnyitania nake tondũ nĩ agĩkaga maũndũ maya na gũbundithania na ngĩcokire no kũnengere ciringi 300 2,100 na kana bonathi ya ciringi 10,000. All you have to do nĩ harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku wĩkĩre 137171 account nĩ mwĩkĩre ndemwa K na wĩkĩre ciringi ciaku 99. Ngĩcokeria ndĩranengeria mũhotani Shekeri ketwambe tukunde maĩ tũgĩre nditi ndũkae gũthiĩ harĩa tũracokereria. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Panda tukupandishe.
share on your entertainment this new year on GoTV bila kulipia extra. Kama uko on GoTV Lite, lipia GoTV Value. Utapata kufurahia GoTV Plus. Tayari on GoTV Value, then lipia GoTV Plus uenjoy GoTV Max. Kama wewe ni wa GoTV Plus, lipia GoTV Max ujinice na shows noma kabisa on GoTV Super. Furahia the best sports, international shows na local shows una like free. Download GoTV Stream. GoTV. Love it. Valentine's Dagmar Lines Maragotora Hillview Makutano 50 by 100 na ni 520,000 Shiena title Mbona Makutano tahorabisha urahio kwa kuba Nairobi ginya huwa kubushie takabushia kwa ritho maina thitima on site niodo wa gwaka building materials no hawakuhi na kuoka Ngudo Road ne Ushindi Gardens Mala 650,000 title deed Zippo Tosherere Ruiroke Huguro CNM Center First Floor Tohorere Thimo 0740 888 111 Dagbalance, we promise we deliver. Nyitanagira nanie DJ Kariz nanie wagare wa Macharia o muthenya wa mwambiririo kinya gatano usia gete wikare iyo angesindwe umba ongore kurehera tafarira wendete ya kurekereria kodi Kameme TV kuma thainya kinya thaa thita bire mokenu itia waku turuthie bire mokenu tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa ro bire musemanio na ndira kinya bire musemanio na